Priscilla Mugure. Priscilla Mugure kuma ku? Banana. Mugure. Kuma Banana. Banana nĩguo waciarĩirwo? Njiarĩtwo itura rĩtagwo Ngũngũgũ, Njiko. Okay. Aya, na rĩu gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũndũ gwĩtwo Priscilla Mugure kuma Ngũngũgũ Banana. Atwa Banana inyuothe mũgeithĩke. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ amũhete thayũ na mũgaikara mwĩchonjo. Na Ngũngũgũ nĩ itũra werĩrwo thĩinĩ wa Banana, na mũndũ gwĩtwo Mugure hena andũ aretha. Mugure ũretha ũ? Mami. Na kairĩtu ka my sister wakuire. Mami wanyu etagwo ũ? Mary Wambui. Mary Wambui. Wambui. Haya, kairĩtu ka your sister getagwo atĩa? Priscilla Mugure gatuĩtwo nĩ Priscilla Mugure gatuĩtwo we. Your sister gĩte twana nginya gũtua we? Ana twaigana? Arĩ na tũirĩtu tũtatũ na kahĩĩ kamwe. Na kahĩĩ kamwe. Alright, koguo ndarĩ mũhiku? Ndarĩ mũhiku. Rĩu rĩ, nũ worire mbere? Nĩ mamu wanyu ĩ? Kana nĩ Mugure? Nĩ mami. Mamu wanyu gwathire atĩa? Mami witũ ĩ, anjĩrĩirie kuma gwĩ baba itũ tũrĩ anini. Rĩu athiaga agacoka. Ndinanyita atĩ mamu wanyu athiaga? Mambĩrĩirie kũhĩtania na baba tũrĩ anini. Rĩu athiaga magacoka na baba. Na rita rĩa mũico rĩ, athiĩ. Koguo athiĩ amũtiga gwa baba wanyu? Baba itũ rĩngĩ akarehe mũtumia ũgũtũrera tũrĩ twana. No he hĩndĩ acokire agĩcoka ningĩ agĩthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjiri gũkorwo nĩ ndĩremenya na nĩ ndĩramũmenya. Rĩu twagimara biũ nginya niĩ ndĩ na ciana rĩ, my brother rĩ, he mũthuri wa nahau haitũ wokaga akamwĩra atĩrĩrĩ, he handũ akoraga mami Nairobi, gũkũ Nairobi. My brother agĩũka agĩtwĩra twĩna my sister wĩho ũngĩ wakuire 2013, tũgĩthiĩ tũkĩnyitana tũrĩ atatũ. Mũgĩthiĩ gwetha mamu wanyu? Mũndũ gwĩtwo Mary Wambui? Twathiĩ nĩ twamũkorire tũkĩmũthaitha mũno. Mwamũkorire kũ? Twathire hau tweragwo akoragwo, twathire handũ kĩrabu-inĩ. Rĩu tũtiamũkorire tũkĩanji kũmwetha o kũu area ĩyo. No mũgĩkĩmuona finally? Nĩ twamwonire. Na mũkĩaria? Tukĩaria nake tũkĩmũthaitha. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, mũronana nake we wĩna nginya ciana? Ndĩna ciana. Na nĩ muonana na mamu wanyu? Na koguo mũikarĩte o mĩaka mĩingĩ mũtonanĩte? Nĩ egũtuĩka excited amuona? Nĩ akenaga atuona. Na tũkĩmũthaitha. Baba itũ hĩndĩ ndarĩ na mũtumia. Na twathiĩte kũrora baba itũ nĩ ahingĩrĩtwo Kamũkũnji. Ũguo tũimĩte kũrora baba. Na nĩ twamenyaga baba nĩ akaima rũciũ, kwarĩ Saturday. Rĩu tũkĩthaitha mami nĩgetha baba itũ nake akiuma rũciũ borithi rĩ, tũkamũ surprise na mami rĩu. Ta gift? Rĩu oka rĩ, na baba nĩ akenire mũno akora mami. Koguo nĩ egũka? Nĩ akenire. Rĩu hĩndĩ ĩyo mami ndaikarire, akĩũra. Rĩu ora rĩ, baba itũ nake tũikara ta kĩndũ ta mweri rĩ, nĩguo okire agĩtũrehera riboti atĩ arerirwo mami witũ nĩ onu akuĩte. No ti riboti nĩ yarĩ ya maheni. Tondũ rĩu rĩrĩa twathire gwetha mami mocarĩ, tũkĩmwaga mocarĩ, tũkĩmwetha thibitarĩ, tũkĩmwaga. Na ũhoro ũcio rĩu tũkĩhana ta twarũgamia. Rĩu nona kuma hĩndĩ ĩyo, na baba nĩ akuire 2010, na ndokire mathiko mami. Cũcũ witũ nĩ okire ũrĩa ũciarĩte mami, na nĩ atwĩrire mami ndarĩ acoka na kũu Mũrang'a, kwao nĩ Mũrang'a. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twamũigua. Na nĩ tũthikĩte Mũrang'a kũ? Mũgoiri. Nĩ mũĩ kũu? Okay. Na mũthikĩte ũ? Tũthikĩte baba, tũgathika sister ĩyo yakwa rĩu kana gaka ndĩretha, na sister ĩngĩ yakwa. Na mamu wanyu ndarĩ oka? Mwĩciragia nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩkĩ? Niĩ ndĩciragia rĩngĩ athire bũrũri ũngĩ, rĩngĩ ta Uganda ũguo, kana rĩngĩ agĩkĩũragwo, rĩngĩ agĩteo
kĩũndũ ta kĩu niĩ nĩguo ndĩciragia. Twina mundu gwitwo mugure wa kuria banana na aretha kairitu getagwo Priscilla Mugure ka sister yake na mamu wao Miro Wambui na mundu gwitwo Mugure nengwenda twambe tunyitanire riu ndikwenda ningi ure raini twararitie wega mamu wanyu na tugetikaniria na uguo niguo mukoragwo muwi na mwitikitie mamu wanyu mwoyo riu ningi hau wambiria ningi gwikira meciria make riari ni uguthahia witikio makuga ati Ngai ni ta ire asa oguo muroigite na uguo muturite mwitikitie na uguo twitikitie mamu wanyu akiri mamu wanyu mwoyo. All right, mundu gwitwo Mary Wambui hindi yo mugithie kurora mamu wanyu ri hindi yo ri kwari ni mwaka uriku kwari kindu 207. All right, guku niguo kameme kayo ka muingi na tabarira na njanjo tuthie tioro wega twina mundu ugwitwo Mugure na oimite kuria banana. Mamu wao Mary Wambui ni aikarite thiini wa kihiko kiari na wagagu agoka ndia akoima na ithe ni ageretie kurera ciana ici na Wambui mundu gwitwo Mugure akiri guku agietha mami wao na kairitu ga sister yake. Niyo turetha riu thaa ici no mbere yo ndera kwamba gukuririkania muthenya wa umuthi thiini wa Farmhold Ventures mena broti cia 50 by 100 kuria Kivandini Masinga bypass cia 50 by 100 ni ciringi 150 icio rari horo mdogo na maundu maku magikare wega kwina mai na thitima tahura na beno 0704 0704333 we kingoto rege yakuge gwetereire gikihiu haha just imagine ni nyendago o imagine uria muturire waku ungicenjia na ugucenjio ni igana riu riaku tondu gwiraga ni uheagwo mbeu na mbeu ndiriagwo igana riu riaku rikire thiini wa 848353 account name thie haria wandike K aria ha amount ikira igana rimwe no uri urathi na mbere na gwikira naguo mieke yaku irathi na mbere na kuongerereka maundu maku magikare mechonjo. Paybill ni 848353 maundu maku maikare makiri sawa. Haya uguo niguo gwikaire na riu tugicokereria ni ndirona hari ona andu aingi maraki gwatira bonus cia 10000 na gikorwo ni wikiirio nyandikira message uririkane kwina kimarika gia 300,000 Kenya shillings na kwina grand draw ya 500,000 Kenya shillings tukirikia. Haya tucoke mwena uria my sister wa kuria banana riu ri babanyu ni arake hurokire ni ahikanitie he mutumia ungi akoragwo nake ucio riu hindi yo ni matiganite na aikaraga Mucatha no riu baba itu agioka gukua ni macokanitwo nake mutumia ucio ucio niwe wikaraga mucii riu kuria kwanyu ni aciarite na baba wanyu tena cigana anakeri riu ni anake agima kana all right no ni baba wanyu ni agitigiria kimubanga matingitwika ndatigire abanga no ni tuwi tutingitunywo ni mundu ni muikaraga mugakianiria mundu akimenye tutiri uthu na mutumia ucio tiuthu ni muikarite mugebanga mundu agikare akimenye mwena wake ni uriku by the way baba itu tu wari mukuru brother yake ore wari mukuru ri njugua ni aregaga kuruta kiria nigetha magayane mundu akorwo na kiria giake. All right asa migunda ya maundu maingi muno na ni uraganagirwo mundu gwitwo Kaini akiuragire mundu gwitwo brother yake no undu wa maundu macio na niwe wagithire gukiruta andu ni wiru anyway ni mugwibanga na ndire ku ketwethe mamu wanyu na twethe kaire tukaga yo sister ndenda wite Mary Wambui mamu wanyu kaire tukaga Priscilla Mugure gatwarirwo children's home iriku El Shaddai Children's Home no ni acokire kihingo yakoragwo ku na guku Githunguri ikihingwo yahingwo ciana mweri ucio atwarirwo ku kau kai kamutho niko kari kanini gakoretwo gaciarwo ri koirwo ge kanini riu ni gakuire kau tondu gakuire kena miaka 3.5 ri tondu matiare dionire mena ngoro njega magiuka tondu ni nderirwo no irima marenda tondu monire ta ni ndetio ciana mandeithie ri monire ta
ndarekereirie ciana tondũ ndiahotete gũthiĩ kũmarora tondũ rĩu mũkĩneana ciana mamu wao nĩ gũkua akuĩte tũikaraga na mamu wao no ndakuĩte makĩoya ciana tondũ arĩ mũrwaru nani ndakoretwo ndandĩkwo wĩra rĩu nona ndĩna mamu wao nĩ ndĩramũtwara kiriniki na wacio nĩ ndoerwo rĩu ndiahotire gũthiĩ kũmarora ona mũthenya ona ũmwe mũgũre arĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo arĩ natharĩ gũciarwo nĩ wa 202 rĩu mwana ũyũ mũgũre mũciragia rĩu kwahingwo Elshadai wathire atĩa mũtumia ũrĩa wamũhoete moko-inĩ makwa rĩ he namba aheire ya mũtumia akĩnjĩra namba ĩyo nĩyo ngũhũra mũtumia ũcio nĩwe ũĩ kũrĩa mũgũre arĩ wahũra gwathire atĩa ta makandiahũrire thimũ ĩkĩũra rĩu hau nĩho rĩu ndatereire kĩrĩa angĩkorwo we nĩ inyuĩ mwarĩ arũgamĩrĩri a Elshadai Children's Home kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gĩtagwo atĩa Gĩthũngũri no nyende mũheane ũtheri kana mũnjarĩrie nĩ ũndũ wĩgiĩ ciana cia mũtumia wĩho wĩrĩga kũhurũka sister yake gũkũ he kairĩtu getagwo Priscilla mũgũre mwagatwarire ku please twarĩriei ndena mũndũ gwĩtwo mũgũre warĩrie your mom ũrorete kamera ĩno mwere nginya na mũthuri wake nĩ ahurũkire haya mũndũ gwĩtwo mũgũre onake amwarĩrie rĩu mũgũre rĩu nĩ mũnene mami harĩ ũngĩkorwo ũrĩ no mũgwete marĩtwa mami harĩ ũngĩkorwo ũrĩ Mĩrĩ wa Mbũi nĩ niĩ mũgũre waku na baba witũ nĩ akuire Wangarĩ witũ nĩ akuire Njeri witũ nĩ akuire mami nĩ ndĩragũbatara ingĩhoya maharĩ ũngĩkorwo ũrĩ hutio tu nĩ Ngai tu ũke nĩ ndĩragũbatara mũgũre kuma Banana aretha mamu wao ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Mbũi Mĩrĩ wa Mbũi nĩ wonekaga gũkũ Nairobi na ciana ici nĩ ciokĩte gũkuona please anĩria na ithuĩ tũgũkuonia kũrĩa ciana ici cikoragwo alright aya mũndũ gwĩtwo nake mũgũre angĩkorwo mũgũre kairĩtu gagetagwo mũgũre nĩ ũratũigua tata wanyu gũkũ please andũ arũgamĩrĩri a Elshadai Children's Home Gĩthũngũri na tondũ nĩ mũranjigua please nĩ wega ciana ti mbũri rekei tũmenye ciana ici kũrĩa ciatwarirwo mwai transfer mũgĩtwara kũ Elshadai Children's Home Gĩthũngũri angĩkorwo nĩ mũratũigua mwahinga Children's Home mwatwarire ciana kũ mwacihandire over kũ twarĩriei please janĩriai na nĩguo tũkĩanĩrie na andũ aya mũirĩtu ũrĩa wa njoire ciana icio rĩ akoragwo socio wa Kanasarethi etagwo Njoki na nĩ wa Kũkarũri Njoki wa kũrĩa Nazarethi warĩ socio wa kũrĩa thibitarĩ wa Nazarethi hĩndĩ ndacemanĩtie nake etagwo Njoki ngĩmũria no nake rĩ ndendire kwenda kũnjĩra tondũ onake onire ta ndatiganĩirie ciana icio alright Njoki reke ngwĩre thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ please na andũ aya mena right ya kũgĩa na information ya ciana kana wa mwana wao kũrĩa athire Njoki socio waka wakoragwo kũrĩa thibitarĩ wa Nazareth Hospital no twende twanĩrie nĩ mwarutire wĩra mwega no twende mũtumia ũyũ akĩrwo Elshadai yahingwo kũrĩa gwathi ciana ciatwarirwo please nĩ tũrabatara that information mũndũ gwĩtwo mũgũre ndenda ũcoke mwena ũrĩa kũrĩa kwĩ mheshimiwa na wĩra nĩ tũkũruta na tũtirĩ ona nduru tũgwĩtia thank you Ngai amũrathime arĩ nĩ mwatigirwo mũraigana tũtigĩtwo twĩna brother we yakwa ngũrũ tũciarĩtwo tũrĩ ana etagwo Kĩarie rĩu akoragwo kũ Kĩarie akoragwo harĩa Ngara thondekaga maririeta alright no rĩu ainũkaga Banana ta makasa nĩkĩ na hau no nyende tũteithie Nyari gwitũ gũkoragwo gwĩ complicated mũno nĩkĩ tondũ
Nĩngũhota kwarĩria haha ĩni tondũ brother ũyũ ya baba ĩyo ndĩrakwĩra nĩ aregaga rĩ nĩ ta mendaga gũtũtunya hau na maũndũ macio mothe monekete gwitũ nĩ tarĩ gũikio na kĩano maroho moru nĩgetha tũtunywo kamũgũnda kau kaigana atĩa nĩ kanini nĩ ta ti mũnene rĩu koguo ona kĩari rĩu we ũrona tarĩkĩo kĩari ndarĩ nyũmba ndarĩ aka nĩkĩo nĩ ta kĩũndũ kĩu kĩragiragia ndarenda gũthiĩ na kũu mahana ta mũikĩtio na kĩano nginya baba agĩũka gũkwarĩ atigĩte nyũmba mũciĩ agathiĩ gũkomaga na kũu na gũtirĩ mũndũ amũingatĩte no nĩ kũigua mũraigua mũtirenda gũikara kũu guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo ngai haha niĩ ndenda we wagerie ngai tondũ niĩ nĩ wanjarĩrĩria rĩ ndenda wagerie ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo hena kĩũndũ mwana ikĩrio thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu gĩkinye mũico mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na inyuĩ mũratũthikĩrĩria na inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ gũkũ bũrũri na diaspora no mũtege ihoya tũkũmithie ũndũ ũyũ mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Njoki amũgũre ĩra ngai agĩkorwo hena ũndũ mwĩre ngai agĩkorwo hena ũndũ wanaikio thĩinĩ wa bamĩrĩ tũninĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na acokanĩrie bamĩrĩ yanyu. Mwathani angĩkorwo hena ũndũ wanaikio gwitũ nĩgetha tũhurunjũke nĩgetha tũtikagĩa na gĩkindĩrio mũciĩ baba ndakũhoya ũtũninĩre tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na waiga ngai nĩra ngai akũrehere mamu wanyu na mũgũre. Mwathani ndakũhoya ũndehere mami na kairĩtu kau ga sister yakwa Priscilla mũgũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Alright. Aya ndenda mumani na mũheci. Mumani ũguo. Tũmenye nĩ atĩa mũheci ekoguo ndenda ũndehere nona kairĩtu karĩa kaima twambe tũhutie hanini kau ga twins tũhutie hanini twanjie rĩu twanjĩrĩrie wĩra rĩu. Manyari. Hanini tondũ mũheci tũmũtawĩra mwega. Ndirikania andũ a banana ũrĩa tũrasupport Nyari please ndagũthaitha. Ona ũkĩrĩraga no waririkana. Haya, wewe mũndũ wa bata. Koguo rĩu kura yaku nĩ ũmũigĩire. Nĩ ya Nyari. Hau nĩ chonjo. Ngai nĩ mwega. Mbere Nyari. Ndahoya andũ a Karũria banana okorwo nĩ mũranjigua nĩ mũĩ Nyari nĩ arutĩte wĩra biũ wĩra ũroneka kura icio ciothe cia Karũri cia banana cia Kĩamba yothe ndahoya tũhe Nyari tondũ nĩ arutĩte wĩra na Ngai amũrathime. Amen. All right. Very interesting. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mweci mwanengera mũndũ ũcio wĩna twana twambe tũmenye atĩrĩrĩ kana ka mũndũ ũyũ rĩ gathire kũ nĩ twana nĩ tũcenjanagio. Borehe kau ũrehe twambe tũhutie hanini hau. Na gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na reke inde mwĩre maũndũ maya mũiguaga nĩ nyenda ũgathikĩrĩria na nĩkĩo ngwĩraga biũ ũgaikaraga ũgĩkĩraga kĩo ona angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ kagũnda wĩcererie kagũnda gaku nĩ tondũ mũgũnda wanatũma andũ aingĩ mũno makome mbĩrĩra-inĩ angĩ makanyitwo nĩ roho mũru magathiĩ kwa arogi magathiĩ makaroga arĩa angĩ atĩ nĩguo mathũke mĩtwe nĩguo makue matigwo na mũgũnda ũcio tũrarĩrie tũrona gũtirĩ mũndũ ũthikagwo kĩainĩ gĩa 50 by 100 gĩothe kana 100 by 100 no tũhũ maũndũ macio. Kĩndũ gĩa bata nĩ kĩrĩa na kĩrĩa gĩaku nĩ kĩrĩa wĩna kĩo thaa ici. Tarĩu tondũ nĩ tũkũnyua cai na mũheci na andũ aya tũkoragwo nao. Ici ti ng'ombe cigũkamĩtwo atĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo gĩtowero. Ithuĩ ona tũtiria igũrũ kũrĩa riumĩte. No nĩ tũkũnyua cai. Na nĩ tũgũcoka tũrĩe ngima mũthenya wa ũmũthĩ na itiumĩte mũgũnda kwa gĩtowero kana kwa chalo kana kwa mheshimiwa Nyari kana kwa mbarĩ ya gĩceha mbembe icio tũkũrĩa ihi ona tũtirĩ no handĩte. Rĩu rĩ niĩ njugaga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩa bata mũno kĩndũ gĩa bata nĩ itĩo na wendani. Maũndũ maya mangĩ Ngai nĩwe wonganagĩrĩra. Ũkũraga mũndũ nĩ tondũ wa mũgũnda ũgacoka rĩu nawe oguo wamũraga nawe noguo koragwo
na Ngai nĩ arathimaga andũ tiga gũtinda ũkĩũraga andũ we ta tũthiĩ mwena ũrĩa twambe tũigue no mbere tũtanathiĩ rĩ nyendaga ũgaikara wĩna mbia ndakũra wĩna mbia rĩu tondũ nĩ njũĩ gatoero nĩ njũĩ nĩ Ngai nĩ arĩthia na mbere na gũkũrathima ũrĩthiĩ ũkagũra wandĩkĩrwo wenda kũgũra mũgũnda he andũ anjĩra nĩ keno o rĩu nĩ acenjirie bypass bypass nĩ sawa all dream are valid na rĩu rĩ nguaga wĩna tũbeca mũndũ nĩ ahekaga gatĩo wĩna tũbeca ona ndũgũthiĩ iruga-inĩ kwanyu wambĩrĩrie kwĩrwo atĩ nĩ ũratinangia itũngũrũ tondũ mũndũ ũtarĩ mbeca aneagwo mawĩra marĩa chafu ũtinangia itũngũrũ tindĩ ũkĩrĩra hau ũguo okorwo wĩ mũndũrũme ũmiragie mara ũkĩtuagĩra andũ a Nairobi makorobea na wĩ mũkũrũ kũmakĩra wĩna mbeca ndũngĩ na kũhara mĩtwe nĩguo ndĩrerwo nĩ gĩtoero wĩna mbeca nĩ kĩndũ kĩega niĩ nyenda ũgaikara na mbia na nĩkĩo ndĩrenda gũgũtũma kĩondo-inĩ kĩa mbia we wĩbange na 848353 848353 ici nĩ 300,000 cash kũrĩ andũ mũgwanja na ũmwe wa mũico 500,000 Kenya shillings ndĩrenda we wĩbange oro rĩu in the next few minutes andũ nĩ megũkorwo makĩnengerwo ing'otore 848353 asanti sana gũkorwo gwĩkwega mũno wehorera oro ũguo wone maũndũ ũrĩa mekwagĩra na ngũririkanie kũrĩa gwa Farmhold Ventures mena broti na ici iretwo Sifa Gardens ici ci harĩa Kivandini Masinga bypass 50 by 100 nĩ ciringi 150 kwĩna maĩ na thitima na kwĩna rũgiri gũkũ ngaigĩrĩra tũbeca tũnini nĩ ũretĩkĩrio ũrĩhage oro kahora hũra namba nĩ 0704 00033 0704 aya nĩndĩrona message cianyu no irathiĩ na mbere thank you mũndũ ũretwo Grace wa Moro message yaku nĩ ndamĩona ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ aya orĩrora ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kitowelo ũmũthĩ gũgũkorwo kwĩna nduthi na haha thutha yohereirwo ga shopping voucher ga ciringi ngiri ĩngĩ nengĩ ciringi ngiri 10 TVS na ũrĩa ũreka nduthi ĩno ũramĩona na kaũndũ kahũthũ mũno ingĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa bike ũcoke ũrũmanĩrĩrie na bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20 how low can you go maũndũ maku megũgĩikara mechonjo mũno haya na ndĩrerwo rĩu nĩ gĩtoero atĩ rĩu ing'otore ciambĩrĩrie kũneanwo tũtanarũga ithaa rĩa thaa igĩrĩ rĩu twambĩrĩrie kũmanengera haya rĩu koguo ngĩcokereria we wĩikare wĩbangĩte tondũ ing'otore kũratuĩka atĩ nĩ ikũneanwo nĩguo andũ maikare mena ing'otore ciao aya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ my sister wĩ mwega nĩkwe alright twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha na no mũciari ona wona kamwĩrĩ gake kaigana oro ũguo ena ciana na rũgano rwake rũhana ta atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athiaga agakĩheo ciana ũgakĩciara mahatha ũgakĩona rĩngĩ nĩ tũirĩtu kana rĩngĩ nĩ tũhĩ ndiĩ kana nĩwe nĩ gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ gũkahĩngĩcana ciana igacenjanio ndiũĩ ĩno thĩ maũndũ maingĩ mũno na njugaga twakinya igũrũ nĩguo anga maũndũ maingĩ makoimĩra rĩngĩ ũgatũra rĩngĩ ũreraga ciana wacoka rĩngĩ mũraika oiga mũndũ arũgame thutha wa baba ũkona hatirĩ ona kamwe karũgama thutha waku na nĩguo ũthomithĩtie wĩ mũthuri rĩu ũgakoragwo hatirĩ na me thutha wa o mũthuri o ũngĩ oro hau oro ũguo gĩciya igũrũ nĩ gũgakorwo na kũringĩka kũingĩ mũno aya rĩu rĩ my sister wĩtagwo Teresia u Wangeci umĩte kũ Gatũndũ north kana south north kũndũ gwĩtagwo atĩa Icaweri ĩtagwo south alright rĩu rĩ my sister we ũrehete Wangeci we mwega rĩu rĩ rũgano rwa Wangeci rĩ mwĩnake haha no Wangeci no harĩwe
ingĩmwĩta mũrata. Nĩ mũrata? Wangeci nĩ arĩ twana? Tũigana? Tũmahatha. Twĩrĩ. Rĩu rĩ, thĩna ũrokĩra ha? Thĩna ũrokĩra rĩrĩ, Wangeci tuge okĩte aikarĩte gwakwa mweri, rĩu atũire anjĩrĩte he kana onire kahana gake, sikumtake serious. Rĩu tondũ ndamwĩraga atĩrĩrĩ, ona kabauge mwana we nĩ ahana ũngĩ, no how do you see mwana waku ahana ũngĩ? Rĩu nĩ ndonire story ĩyo nĩ ĩramũstress, akikaa hivi unaona amestea, ũndũ ũcio nĩ ũramũthumbũra. So ngĩmũ-entertain kũmenya story ĩno ũrĩa ĩhana. So nĩguo anjĩrire he aunty yake, rĩu tũmwĩte aunty nĩ rĩu tondũ nĩ wa mwena wa mũthuri. Ndũtuĩ no tata nĩ sawa. Rĩu nake atũire amwĩrĩte atĩrĩrĩ, gũkũ gatũra gaka hena mwana ũhana kairĩtu kau gaku. Itũra rĩrĩa tũtekũgweta thaa ici. He mwana ũhana kĩ? Kau gaku, ahana kairĩtu tondũ we nĩ akĩũĩ kahĩ, tondũ nĩ gagĩkoragwo na baba wao. Akĩmwĩra he kana nyonaga kahana kĩ? Kairĩtu gaku. So recently Teresia rĩu athi kũmũcerera rĩ, akĩmwĩra nĩ arenda kuona kĩ? Kana kau. Tondũ rĩu nĩ gagĩũkaga gũcerana kau ka aunty yake rĩ. Gagĩũka? Agĩkona. Kũmuona rĩ, onire mwana hana wake, nĩguo anjĩraga ona question mark ĩrĩa okire arigirwo mwana wake akinyĩte atĩa gũkũ, na we athiĩte ũguo. So ĩyo nĩyo amitire nako for the first time, na kũringana na ũrĩa rĩu ndaiguire story ĩyo rĩ, nika refill bonde ĩyo akiona yes. Koguo onire tarĩ mwarĩ wĩ gũkũ. Na akĩigua bonde ĩyo nginya nĩguo anjĩraga, rĩu nginya akĩthiĩ kwĩ mamu wao, akĩanjia kũmũ-insist, mwana ũyũ nĩ waku. No the other mother akwana ona ĩyo story nĩ serious. Mũtumia ũyũ rĩ, he kaũndũ kũratuĩka, twathiĩ twarora birth notification iroiga atĩa? Rĩu anjia kũmũ-insistĩra ũguo rĩ, o mũtumia ũyũ akĩona atarĩ jokes rĩ, akĩmũrutĩra ka birth notification tiguo. Korora rĩ, the big story is the baby maciarirwo the same day na the same hospital. Rĩu hau nĩho question mark. Koguo birth notification ya kairĩtu gaka kene rĩ, na ici ciaciarwo cia mahatha cia mũndũ ũgwĩtwo Teresia rĩ, nĩ mũthenya ũmwe, same hospital. The same day and the same hospital. Atĩrĩrĩ Teresia, we twana rĩ, waciara rĩ, werirwo nĩ tũirĩtu atĩ twĩrĩ? Anjĩrire nĩ kahĩ na kairĩtu. Woĩ nĩ kahĩ na kairĩtu. Ke ngũrie kĩũria kĩngĩ. We mũrata wa Teresia? Yes. Aterirwo nĩ kahĩ na kairĩtu? Na rĩu rĩ, kahĩ nĩ mũrona hena tofauti wĩgiĩ kahĩ na kairĩtu rĩ, they are not even identical. Matirĩ identical. No rĩu Teresia akiuga rĩ, gaka kairĩtu nĩ mahuanaine, yani tũirĩtu nĩ tũhuanaine biũ. Alright. Ngweraga gũgũtemera ndeto ĩyo tondũ nĩ tũkũmĩambĩrĩria nĩguo twambĩrĩrie thabarĩ ya kũmenya mwana nĩ wao. Yes. Tũmenye mwana ũrĩa nĩ wao. Na gũtirĩ mũndũ ũkũra. Twambe tũheane onyo, gũtirĩ mũndũ ũkũra. Ciana icio nĩ tũgũbatara gũthiĩ gũciona na tũcoke twĩke maũndũ marĩa makĩagĩrĩire. Ũguo korwo we kana gatiarĩ gaku, ũnengerwo kana karĩa gaku, no korwo tũmenye ũhoro wa ma. Rĩcikia mũkire gũkũ njanjo? Yes. Alright. Wow. Ũguo nĩguo gũkĩhana, na ngwĩciria nĩ gũgĩthiaga gũgakĩhĩngĩcana kana kĩbahati mbaya kana intentionally andũ makĩmenyaga nĩ atĩa mareka. Yes. Rĩu rĩ, tũgwĩka ũguo ĩ, nĩtwambĩrĩria wĩra. Na gũtirĩ ona ndũrũ tũkamwĩtia. Yes. Nĩngwĩra mũkuma. Yes. Mũthiĩ na no kũhoya tũkũhoya na woe guoko gwaku na igũrũ kũmwe kwa ũrĩo. Nyendaga mũndũ akera Ngai ũrĩa arenda. Guoko gwaku kũrĩo nĩ kũrĩkũ? Na woe na igũrũ. Wĩre Ngai on behalf kana mũndũ gwĩtwo nyina wa ũrĩa. Tondũ nĩngwenda wĩre Ngai ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ umbũke. Yes.
tondu kungiko no gukorwo kwe mahitia muno aikorwo ringi mwana ni waku na ni athire kana tiguo ni ukuhota kuoya kana kuona atia aya wewe yaguo kona iguru we Ngai wonaga kuria ithuĩ utangĩhota kuona na we ũĩ thiri iria cianekĩrwo nduma-inĩ mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ we gũkũ ena ihoya thĩinĩ wa ngoro yake arenda kũmenya ũma wĩgiĩ ciana ciake na ũngĩgeka ũguo nĩ tũgagũcokeria ngatho na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia amen niĩ ndahoya on your behalf era mume mũthia hau he mũheci nĩ tũkwanĩria na rĩu ũhoro any step rekei twambe tũmenye ũkamba gũtũmenyithia alright na mũgeithanie thank you aya rĩu gũkũ nĩgwo tabarĩra ya njanjo ũguo nĩguo gũikaire maũndũ nĩ maingĩ na ndiũĩ kana nĩwanyita ũgakorwo rĩngĩ wĩ nĩ wathiĩ wa ciara tũmahatha na wakĩrwo rĩu nĩ twaku kahĩ na kairĩtu na ĩtĩkie thakame Ngai nĩ nditũ gũkĩra maĩ-rĩ nĩ nditũ gũkĩra nginya ũcũrũ ũguo nĩguo kwĩragwo magathiĩ kana gagoka copyright nginya mũndũ rĩu nginya agĩciainĩ karĩa gake gũtigĩte mũciĩ na wathiĩ twarora bus notification-inĩ ĩroiga magĩire same day same hospital what is happening rĩu nĩ rũgano rwa mũthenya ũngĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩitĩka matũra macio nĩguo twĩke ũthuthuria na gũtirĩ mũndũ ũkũra ti mũndũ ũkũra mũndũ maikare hau nginya ũhoro wa ma ũmenyekane. Alright, thank you so much. Gũkũ nĩgwo kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũthiĩtie oro wega ũririkane tabarĩra ya njanjo gĩkinyagĩra kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ na rĩu ndĩrenda ngũririkania atĩ kĩng'otore na iria iraharĩrio mwena ũrĩa ũngĩ